Gatho cia mwanya muno makiria gwiraga ati muthenya wa kana wa kiumia no ginya tugakorwo tukiunanira njungwa na atongoria aikiro ciothe nigetha tugatigirira ati ni twakorwo tugitereba na gutigirira ati ni twakorwo tukimenya haria bururi urorete muthenya wa muthe kuma na mabura ma mwanya muno makiria mabura ma 60 ma ukorwo tugikungwira wiyathi wa kwiyatha ta bururi wa Kenya na muthenya wa muthe tugakorwo tukirora hihi makinya maria tutacukite ta bururi kuma riria twakorwo tukiamukira wiyathi kuma kuri Nyakeru ni tukinyete haria twakorwo tukiririria kana tutie turakinya niki tutigitie tungika atia nigetha tukinye hau nikio ndina muthuri wa bata muno makiria muthuri wetu Samuel Jega HSC kuma kuria gwa Family Matters oho no akoragwo ari ni mwarimu na mutongoria wa thukuru na oho no mutongoria maundu makigimainie na utongoria wa Kiambu na muno makiria akirimira cigimainie na thayu kuo ntuko tukihutia maiganona tondu ni njue ni urakorirwo kirore andu meriria muthenya wa ira ha mundu gutwo Professor Kithure Kindiki uria agikoragwo akiri minister wa ugitiri wa thiini tumenye hihi maundu mahana atia twaririria cigimainie na thayu na muno makiria tukimurika ndumiriri cia tongoria aria makorwo makiaria muthenya wa muthe thiini wa matura ma iganona muno makiria kuria Embu kuria kuma igongona ria rinene ria muthe wa Madaraka eko wina kiurio giothe no twarie kugira namba itu ya gifugo mugonje mwe kenda mugonje ithatũ mũgwanja ithatũ mũgwanja kuri wa Facebook Wega TV KE mutambo itu wa Twitter ni @Wega TV na oho no twire hihi miaka 60 niki kiurakorwo ugikungwira wiyathi kana hihi ni ikinya ririku wonete thirikari ikinyukitie ugikorwo ikungwira muthe wa umuthe. Karibu sana bwana Samuel Jega. Bwana kama wala waku wamuno happy Madaraka Day. Happy Madaraka Day too. Asante. Karibu sana huko Wega TV. Ni kahinda kuma tuanana. Ni kahinda na matuko mathiangu. Niguo. Riu tuga bururi uyu ikora maundu ni bururi uyu ikuraga maundu ni macenjagia maingi. Bururi macenjagia. Niguo. Na riu tukiri uko wega. Ndende kugeithia eroreri othe ya Wega TV. Kuria guothe mari thiini wa bururi wa Kenya na nja ya bururi wa Kenya. Toguo iga marito makwa ni Samuel Jega wa muthuri wetagwo Ngugi. Muthuri Shujaa. Muthe tugutete ciganona cia wiyathi. Niguo. Nake ngai ni amwete matuko maingi twaitike ne guthianga. Niguo. Njuge turi kuria Kiambu mwena wa Harari. The director of Family Matters na maundu mangi maingi tugikaga toguo akiuga. Niguo. Karibu sana na no ahirwo kindu gitagwo HSC. Na no wega ni tondu wa eroreri kumenya uguo ati ni tondu wa wira uria ngoretwo ngiruta kuma mwaka wa 2007 wigi thayu bururi wa Kenya no wonire njagiriire utuiko wa mashujaa na mwaka ucio rathirire mweri 20 wa 10 ngikirwo mabuku-ini na ngeheo ngerenwa ya HSC ni tondu wa itemi riria ngoretwo ndemete ria bururi uyu ria kurehe thayu na makiria gicigo gitu gia county ya Kiambu. Ona ni andu maranjia kunjita uguo no yakwa ndikire ndiraheo ngerenwa nigwanjia gukurumirira amenye uria tungikinya hau nani ngiko ngikeneo ngerenwa na ngatho cia mwanya muno makiria na tugatika ni gwitikira gukakoranira ithu tuko wa umuthe tukwambiria hihi na kumenya we ni ukuretwo thiini wa bururi hihi matuko maingi ona ringi gukungira na ni ukionangite maundu ria makoretwo mahana hihi nikio giko gikungwira muno makiria muthe ta umuthe wa Madaraka ni tuonete ndumiriri cia tongoria ngiona kuma nja itoka cia Kenya ni njui ona kuria Kiambu ni njui ni uguthukire kuria mwena wa Tigoni hihi uko kirorera mabura macio hihi niki ugiko gikungwira thiini wa miaka 60 ya wiyathi wa bururi wa Kenya. Njuge miaka 60 ndigeikarite yo niguo ngitigitie iganona we mingaingio gakundi niguo no njuge undu ni ati ukorwo twina bururi wina wiyathi wa kwi express niguo wiyathi ati mundu no ime haha athi itura riria ringi niguo tondu ni thiini wa department yakwa ya thayu ni njui ani interacted na andu niguo na mabururi matari wiyathi kana mabururi mena haro niguo uguo njuge uria bururi wakomborirwo kuma minyororo-ini ya mukoroni na tukigia na wiyathi ati umuthe no urute biashara wina uhuru no ume kuria kuma kuria nyumire ndoka guku ndai mundu ranjuria
pass area waigua kana kibande ukorwo ukiuma guthi haria no nginya ukorwo ukiuga wathie ku maundu macio ni mamwe ma maria tungiraha thiini wamo niguo ona gutuika no kuri na maundu maingi muno mena challenge niguo no njuge rimwe ingi rira ndacera njera-ini citu ri kana njera-ini mundu amuhaigaga atiriri ukorwo uhingiritwo handu hamwe ri ni ugwati munene muno niguo kuga atiriri gukorwo ti no hote gukorwo ni uracera na ni uroima itura riri wathiriria ringi ni kirathimo kinene muno uga bururi ukorwo na wiyathi ucio wa gwika maundu turitari na restriction niguo that is udumwe wa bata muno wakorwo kwina media ta ici wega TV na TV ringi niguo na ni mura hota kwi express ucio ni undu ungi tondu ukorwo ni ukinya uhinyagiriria andu mugeka uria uramwatha arenda ati no kuwe na freedom of worship to na constitution ati ni ithu turoiga turenda gwathwo atia na tukarisi maundu na tuka participate thiini wa waki wa bururi maundu macio no tuone tari maundu manyinyi no mabururi maria makoragwo matari haria tukinyite riu ungithikiriria ngano iria ciekuo na andu aria me mabururi-ini macio no umenye twi handu hanenanene na tuka tutige kinyite haria twendaga guthie bwana kama niguo na tukiuga tukinyite haria twendaga guthie ni gukoretwo kwina ndereti ikoretwo ikuo angi marauga ni uteti angi marauga ni undu wikuo na muno makiria ni horo uracangira gukorwo guthuka gwa thayo wa mbere ni horo uri urathie na mbere wici wa mahiu ni njui ni wonete na tondu we wi thiini wa sector ya kurimira thayo ni njui ni wonete uguo na wakeri ni horo wa gikundi gikire mukana kia mungi kana iria ingi cikiumirite kuri nao marauga ni uteti kuri nao marauga ni undu wikuo hihi we kuringana na murugamo waku maundu marathie tena ni njui ni urakori ukirorera ndumiriri ya minister wa ugiteri Professor Kithure Kindiki na muthenya wa muthi ndona nginya ndumiriri ire gutumite we onari angi magikunguyagera ni arauga ni aretikira kuga ati there is a big challenge ati kwina thina muno makiria na tukiuga nturakungwira no ndi akauga no makireka mangi meguthie na mbere uko makimurikwo na gutigirira ati ni meuko magithondeka maundu hihi wewe thiini wa sector yo ni ururu wa maundu ma mothe urona bururi ukinyite ha riu no nyambe njokio haria bururi wa gire wiyathi njuge kioneki kiaria our fathers kiari kiriko ni tukinyaniirie kioneki kiria maithe maitu monete tondu wa mbere ri makiruira wiyathi tuetiri ri moigaga atiriri ni mekwenda kunina ng'aragu riu ri no umenye haria turi bururi uyu bado ona maundu macio turaria ma challenge ici na iria ingire rimwe ni undu wa andu kuhuta na tondu ng'aragu ni rehaga waganu na ni reha uici ni reha crime so njuge we are still far bururi ni bururi uraheo irio bururi wina unoru na ungehota kwirugamirira irio no nginya muthenya wa mutu tire turagia na sustainability ya irio kioneki kiu ni kumenya atiriri tutikinyanire. Number 2 kioneki kiake kiari kia maithe maitu ri kurwa na mirimo no tugene tugeretie but still tulio na changamoto ni toloroni ya covid yoka igatu challenge ikona bururi ni wacoka thi handu nene muno kana mirimu iri ingi ukaigua malaria no mathiaga magoka makarona mo magoka muta cholera maundu ta macio bururi turahota gukinya haria hakurwa na mirimu tutio turahota kugia na universal health care ati andu itu aria akuru na aria anyinyi na atumia aria pregnant ni marahota kuheo urigitani hatarĩ na marĩhi koguo rĩ kuturiona kioneki kire tutio turakinyanĩria miaka 60 niguo undu uria ungi kuingata ũrimũ na guthoma niguo ungirona no one rĩu still ona twari horo wa free primary education ndirakinya undu taku turari horo wa Rift Valley na kure kungiri uthio gakora githomo githi muno wakora kundu kumwe ciana irathomera rungu wa miti kuria kungi gukahingwo macukuru to uguo ronire ati cukuru imwe ni undu wa Catalasli ni ciahingirwo so ngwenda kuga ati tutio turahota gukinyĩria haria kioneki kiria kiari but you can imagine miaka 60 ni miaka ya retirement tondu mundu mwandike ni thirikari aritayaga na miaka 60 uguo ni kuonania bururi uyu ni wathie a full cycle
ya kuma guciarwo ugatuka teenage ugatuka mundu mugima ugakinya haria peak ukaritaya kuko ni kuatire twathi na stability tondu ngona mundu wandikitwo na araritaya na no ara struggle maundu maria mamugiage mwana because mirimu githomo na ngaragu maundu macio nimo magiaga bururi uyu haria kiambiriria na a full cycle ya mundu ati no athie andikwo agimale atuike teenager atuike adult kanie aritae na still ndari arahota gusolve mathina maria nitwaga ni kwiyuria kiuria kinene muno na kiuria guo ri to atongoria tukuria nginya ithui wananchi nitwaga ni kuuria atiriri what part are we taking ni atia tureka ni kinya ririku turakinya ria kuhota kurwa na guteithia bururi witu ugimare na ugie na maundu maya tuka at retirement level ukikora mundu aritire no ahoya geko then mundu cio he handu ateire kinya kana mundu cio na thina tondu ginya irio ndara arahota kuhuna nda yake ndara arahota kuhuna na yage na retirement kugo ndakuga atiriri ciuria cio ni ciatongoria na my expectation of both you matiriri tucirie critically bururi uyu twiha muthenya umuthi ti muthenya wa kwaragia oro wa Catalasling surely bururi wa Kenya kawigana atia na twina security ya kuigana twina technology na andu acio raigua mutitu maratengeranio nao kaigua thigari citu ni cioragwo angari twatwara jeshi angao ni maiyo tukucio angakiria kingi ndi uragia ngoria atiriri ona ng'ombe 200 na itikikuagwo na ndegeri does it mean thigari itingota kurumira na helicopter imenye andu mena ng'ombe 200 meha so we have a long way to go and a lot of challenge na maita maigiri jugi ora moyo igireri rimwe siasa mbaya maisha mbaya negua na tukiuga siasa mbaya na ni irarehe maundu ko magithuka na njira nene muno makiria tuhutio hau turingie kiuma iri mahoro wa corruption tondu thina ungi tukoretwo naguo gwiciria a maithe maitu matonete tondu hindi yo ringi gwakire kwega tita ihinda tariri ni horo wa ungumania na onete ure maundu makoretwo ginya thirikari no njeru andu amwe mathurirwo mena ucuke ni ronire ginya gicanja makirari kuo DPP akirutwo kuria gutwarwo kuria kwa NIS maundu maingi muno makaria mahanikite atongoria mathuro gatuika hihi matikinyanĩirie ikiro tukona kuria kwa KEMSA maundu marathie na mbere ndeto ta icio wakorwo kigwetwo nacio cia wici wa mahiũ acio tukaigua kwina atongoria marakorwo magika maundu macio marahutania namo president ne akoretwo akiuga na kuririkana ona hihi tugicoka na thutha president Uhuru Muigai wa Kenyatta ne akoragwo akiariria ndereti ino na njira nene muno makiria ona ake ne president William Ruto president wa gatano wa bũrũri wa Kenya no arariria ndereti ino kiuria giakwa ni hihi ne tugakinya handu ta bũrũri wa Kenya tuge ati hi murigo no wacoka na thutha tondu ndarora ngona tari uciraniro thutha wa ciraniro bwana Njenga riu ri gicokia kiuria kiuri ni ukuritio horo wa maundu maya mareragwo ma mungi na no nyende nyambe ngwetie uguo nyambe ndiuria atiriri ikundi ni ciaregirwo ni thirikari na ititikiritio ithuĩ twagĩrĩirwo kunyita na turegane nacio no riri watuĩka nĩ kwagia mũngĩki ni undu wa Maina Njenga na anake acio marainire hari because no nginya twiyuria atiriri ni turarwa mbarere yagirire was that the best way no twanji kuga atiriri atongoria central the former president ni aje kule ino maundu ta macio mararirio ri tondu riri ni hahange tuoneta mũngĩki riu muthiri no tuge ni sector ko ate na kesho maletia besha agafara ngari citu cia matatu miakoine oria meka uguo ri thirikari ni arehire watho na kesho makiura na kanale mari kuo magicenjia no tondu turonire hi mwana ke kana Maina Njenga thina na kamoimiro kale riu ni metwo mungi tondu no ngia tumenye especially andu a Mount Kenya no nginya gia twitikire gucira tondu haria turi we are in a very serious place na ndarora atongoria ria twina o the aricigo giki he maundu matarona
he maundu matarona na ongerora ona thina uria na bara iria nene muno ri na mathina maria marerwo me central na nditwaga ni kwiyuria atiriri turoke twerwo guko central niguo kwina njohire nene muno nitwage ni kwiyuria atiriri how comes Nairobi niyo ina salamu iria nyingi Kiambu central niyo ina njohi gukira Nairobi na niyo ina slums iria nyingi na ndienda kuga gutiri no no twage ni kwiyuria atiriri bara yo ri ni bara real kana bara political ndo ni kwiyuria nigetha ona tukimirwa ri turwe twina uge namba 2 twiyuria atiriri aya marehaga njohi ogicigo gia gatagati ri ni ya matatoraga kuria kungi namba 2 ri marehaga niki makaga gutwara kuria kungi that is number 1 number 2 ri riu ni twero horo wa mungiki ungirora ukona atiriri riu ri ni twambiriria wena njohi anake ituri ni twambiriria kwerana ni tukumahura ni tumbegwika atia handu ha kwiyuria atiriri tukwariria na keito atia ni acio ni njira iriku njega tungigia nayo anake ituri mangika maundu ta macio niki ni mawira gutari ni kahwaga itu kagire mbeca ni iria ritu riagire mbeca ni atia tungika turacoka turokona uhoro wa political parties gutire gicigo gitari kiama giake no urona atiri hare nene rarwo ri ni akiama kiria kina majority ingi a gicigo gia gatagati na atongoria itu ndirona ta mari marona maundu ta macio so it's high time twicirie nigetha ri rona tukiroraga haria turi bururi ri andu njugaga atiriri tukiaria maundu ma family matters mucio ngiagira itura ni riagira itura riagira community ni yagira community yagira bururi no wagira tondu wega umaga na mucii na no nginyagia twambe turia atiriri ithue tweha andu a Mount Kenya ri tukiaria uhoro wa wiyathi ri ithue tweha andu aria ngi ni guthi marathi na mbere na ithue tugai tugicokaga na thutha kana kurathi atia nigetha ona tugiciraga wa bururi ri tugathi tugiciraga ona wa micii tugacira uhoro wa gicigo kiria turi tondu ni Ngai watumire tuciarwo kuria tuciaritwo tondu wa gitumi fulani kuko na tukiaragia maundu maria mekwaragio muthenya wa umuthi ri nitwe ni kuuria atiriri ithue tandu wa Mount Kenya ri turateithika ate ni wiyathi uria wikuo freedom yo ikuo ri ira benefit ciana citu atia for example twali uhoro wa urimi na gicigo gia Mount Kenya ri ungirikana maciari itu na guka itu ri aria mainaga ri Ngai ni atuheire bururi mwega utagaga mbura bururi wa futhi riu nituge ni kuaria atiriri urimi wa witu ri uhana atia tondu gicigo giki kina uhoti wa guciarithia irio ingiteithia nginya bururi uyu irio ingitwarwo icigo iria cigomagirwo ni riua kana icigo iria cikaraga itari na mbura muno na tondu gicigo giki ni gicigo kiega na Ngai atuhete riera riega ri no tuhote kwiyuria atiriri tungiteithiriria andu aitu atia at this age turari horo wa miaka 60 ri nigetha tugie na futhi wa irio ongo ni iria ritu ri tungika atia ongo ni kahwa gaitu ri tungika atia macani maitu nigetha riri turwe bare ri ayo and the best war ni ya economic battle the best battle anake to kono maheo mekirwo migunda marime matuke empowered marithio ngoni ng'ombe icio na mburi iria ikamagwo tutingitigira tukeri oro wa mungiki andu meona magithie kunywa njohi ni undu wa kindu gitagwo hopelessness ni athomire ndari na opportunity ndari na mweke na tukiaria uhoro wa miaka 60 ya wiyathi to ni gukorwo tukiuria atiriri andu itu to ni marathoma ri mawira meha tugwika atia riu ri nigetha tuhote kuhingia kioneki kia maithe maitu tucoke tumenye tuna kioneki kigia vision 2030 riu nigetha na tukikinya vision 2030 ningi tugie na kioneki kingi gia gututwarithia bururi hau na mbere niguo na hega gwiciria no atwarana wega muno makiria ginya na ndumiri ya president munini wake uhoro wa aggregation iria cigukorwo cigiakwo kuria matura na gwiciria ni ihinda andu aya makorwo magaikara thi togu wako gitariria no tucoke hau ringi turani uhoro wa corruption tondu maundu ni moka gwakurio na gwathie na mbere twarathikiria munini wa president ni akoretwo on record akiuga uhoro wa ungumania thiini wa sector itu ya kahwa kwina mabroka kwina andu aria angi iria otaguo maundu maingi muno makiria akoretwo akigweta no kiririkana no aheirwo wira
mari na mubunge Gathoni wa Mucomba wa kuria Githunguri ukorwo makirora maundu maya kwina mucemanio uko kihanika Meru ica ikuhi thutha riu wa kigomano gikiuma kugia ukongwira maundu ma mothe hi mitaratara ni iriku hi yareirwo ni twina mwihoko na ati undu ni uko ikinyanira brokers ya nemekuherio ungumanio ni ukuherio thiini wa sector ino ya kahua tondu ngwiciria ni wera hutia muno makiria Wanjiko wa Kirima. Now bwana kama utukeri horo wa corruption no tucoke thutha miaka 20 2002 Kibaki oya wathanire corruption yahania ta yatuika zero rated igicoka the piu undu nginya muthigari etagia 50 andu bakoiga ngari irugame makanyita muthigari bakamera aida acokie mbeca icio indo iria andu meyoeire na ungumania ikenjia gucoka na kira gikorwo gifata muno ri ni political goodwill tondu andu a siasa kana gi siasa ri no ma thondeke environment ignina corruption kana igi komereria corruption ithina mbere na guciarana tondenda kuga atiri ti maundu manene mugathe ucio wahurukire Moi wa Kibaki ekire no ni kugia na kindu gitagwo genuine goodwill na riu ri twina thirikari iria twinayo ihinda riri na bona kama ni challenge nene muno iria turona kana turonire andu aingi aria othe maragwetetwo ni kana marakuruhanitio na ungumania ri maroko othe mararekererio na ndiamenya bwana Haji rore kule wa DPP na rore kuthi kule kwa NIS ni aroiga gutira na evidence no kwaga evidence ri gutira girirwo ni gutwika andu acio the ni marekererio ni kuragirirwo ni kwirwo atiriri mundu uria wa nyitire andu acio atari na evidence ri no amurikwo oria atiriri wina katiba bururi-ini na bona kama undingioka nguigirire na njuge ni wanyitwo ati tondu ni ndoiga wina ungumania kana ni uyite kana ni uhuthirite mbeca uria gutari njagirirwo ni gutwika onani ri ndi watho ni uranduira tondu ndireka uria gutagirire no andu acio tutina mona no statement blank statement ati andu acio gutirari na wira wa kuigana wa kumatuira kana wa kumakinya igoti-ini na maundu macio mathe makeherio no mundu ra wa manyitire ri ndana murikwo na ndanerwo no ngoiga atiriri andu manjegia kuga atiriri gutire na goodwill there is no goodwill na nikio muthenya wa muthiri urathi ugakora ogoni borithi kuria kungi riu ni andu ni kuregerete muno no kona maundu macio maungumania marathie manjitie kugia na miri kuo njuge atiriri thirikari twathikiria president twathikiria deputy president ni mararia na makoiga horo wa goodwill no icio ti kwaria ni gutake action tondu njuga korwo tanu mabũrũri bũrũri atwaragia horo wa guo twanyitanire wiyathire mabũrũri macio mathiite madevelopete makurite ri ni bara moire makirwa na corruption matari na itheru and they became very serious na mundu anyitwo na corruption agatuirwo ituiro ari andu magetigira tondu andu ni maroraga na magathoma kungwenda kugatiriri nigetha bururi uhote kugacira tondu ri tukinyite miaka 60 ru is a big challenge ndera kuga twina challenge nene muno tugikorwo mathina maria turari horo wamo no maria twaragia 1963 it's a big challenge no riri turekehonia korwo thirikari no irugame netige kuri wa andu
ni tondu wa gisiasa mirugamo yao ya gisiasa andu matige kuhinyiririo tondu wa mirugamo yao ya gisiasa no wanyitwo wina corruption it doesn't matter what itwiro rikorwo ni itwiro irito pio nigetha mundu uria ngureciria ati no agena corruption na mbeca muingiri erute tondu ucio tondu ria president ekugaga ri although how dana hutia no nigire ni meguthi macoketie ciuria ri njire mwe andu maretigira nayo uhoro wa house housing levy ni kuga ati mbeca ici ni cia rutwo ikuhuthika atia niguo tanyitirwo hau uguo bwana Samuel Njega tugucokeria na nderetio ya house levy tondu nayo ni rehete wari mwere muno makiria kwina finance bill na house levy no yego kutheinie na riu kuratuika gato kuhana na Singapore kwina mo maragega kwina mo maragega ni tuguthie ndaigwa kwina bara tumenyeka bara yo ni tugutoria kana ni finance bill tukugoithia na iko ne kuhituka atia iko ne kugwekogotia tugicokeria twambe twikirio hanini twina muthuri wetu Samuel Njega HSC umakuria gwa Family Matters no mutongoria na muno makiria murwiri wa ihoto cia umundu na muno makiria uhoro wa kurimira thayo thiini wa bũrũri wa Kenya ndugathie haraya turacokereria.